Ithandũkũ rĩrĩa rĩgũkuĩte Njoki rĩkumagarĩtio nĩ arutwo arĩa nĩ a rika rĩake na arĩa maratungataga nao kanitha-inĩ, gũthoma nao ona gũikarania nake, rĩmaritũhĩire ciande-inĩ ciao na ngoro-inĩ ciao, maithori ma gũtigana na ũmwe wao magĩitĩka. Njoki atũngirwo nĩ gĩkuũ gĩake arĩ nyũmba thutha wa gũkorwo nĩ rithathi ĩmwe ya iria ciarathũkagĩrio arũrũngani itũũra-inĩ rĩa Ndumberi, bamĩrĩ ĩgĩtarĩria kĩgirĩko na maithori ma gũtigana na mwana wao ũrĩa hatarĩ itemi anyitĩte mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Help me cross my tears inside this casket. Because I know even if I may not get my girl together, even if I may not get my girl back, one day, one time, justice will prevail. Aciari a Njoki maugĩte matingĩhota kũrĩhwo muoyo wa mwana wao ona kana hathara ya gũtunyũkithio mwendwa wao, no makahoya kũgĩe na ũiguithanio ũrĩa ũngĩrehe thayũ na kũrehe hamwe thirikari na arĩa maratetera kĩhoto kĩao. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God. Whoever pulled that trigger, I may never know them. But God is full of justice. God is full of justice. Do I say bye bye, my daughter? Do I say rest in peace? Marebeta na nyĩmbo iria itungĩtwo nĩ rika rĩa Njoki makĩmumagaria mamũrĩkithĩtio kũrĩ atongoria arĩa maroneka kũhinga matũ arutwo aya makĩenda thakame ya Njoki ĩkorwo nĩyo ya mũico gũitwo. We are innocent. Don't kill us. Who will protect the nation when you grow old without the Gen Zs and Alpha? Did she have to die? Watching Cocomelon. Oh, our dear kings. Oh, our vibrant teens. Let us promise our fallen baby. No more battles in the field. Only Ona gũtuĩka atongoria a mĩhĩrĩga ĩtiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ, wendi wa bamĩrĩ nĩ mage kwarĩria mũingĩ kanitha-inĩ na handũ ha ũguo gũtacũkia makinya marĩa mangĩhoreria mbũkĩrĩra iria ikoretwo kuo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maumũrũrũke na gũthiĩ kwarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Kiambu. Na kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, meta mũng'ethanĩro matirĩ hĩndĩ mekunanĩra njũng'wa na thirikari. Tena wanasema tufanye mazungumzo tena. We are not interested. Hiyo ni mtego. Ah, we are not interested. Tunataka tu wafuate sheria. Kila mtu sasa ajibike kisheria, kama vile sisi wenyewe tunasema tuje tukutane tuang'oe mamlakani, nchi pone. Because nchi hawezi kupona bila kung'oa hawa kwa mamlaka. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i magĩthing'ĩrĩria atĩ rũrĩrĩ rũmwe rũtige gũkuithio mĩrigo ya thigithigi iria ikoretwo ikĩyumĩria makĩria harĩ mĩrũrũngano ya wanangi wa indo cia mũingĩ hamwe na mawabici ma thirikari. Mambo ya mazungumzo, mambo ya conclave hatutaki. Kubali hii kasumba imeanzwa na serikali hivi majuzi ya kwanza kusingizia kabila moja ama familia ama jamii moja ya Kenya, kusema ili shida tuko nayo imeletwa na watu wa Nakubaliana nawe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.